Nĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Na ngorwo ngĩkũmenyithia nĩ mũhotani tũretha wa ciringi 100,000. Ngũkwĩra tũthiĩ harĩa Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 31 31, 570 31 31, akaunti-inĩ mwandĩke kiugo pata, ũtũme ciringi 100, nĩ tũgũkũne ciringi 100,000 kahinda gatakĩrĩ coho. 570 31 31, akaunti-inĩ pata, ciringi 100, tũkũne 100,000. No mbere nene ngorwo gĩkũririkania ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, arĩa maragwĩtĩra project njerũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo. Broti ici nĩ kwambĩrĩria 200,000, ũrĩhe cash na no ũrĩhe nginya na installment. Nĩ mũgũnda wĩ handũ hega na mũirigĩre. Mwena wa Limuru, Mũtarakwa Rwambũri, mena broti cia 500,000 cia 50 by 100, iria nacio cirigĩirwo wega mũno makĩria. Juja Farm kwĩna broti cia 650,000. Na ndeto njega nĩ atĩ Ginland nĩ manyitanĩte na Equity Bank nĩguo gũkũhe mweke mwega wa kũrĩhaga mbeca ciaku na njĩra hũthũ, o kahora oro kahora. Kũbuku broti nĩ 0742 81 9000, 0742 81 9000, kana 0724 252828, 0724 252828. Wabithi ciao cikũrĩa Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ wa Lexo petrol station, kana Gĩthũrai kĩa 44, fourth floor, room number 408. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Aranĩria na rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku broti ĩrĩa ũkwenda kana iria ũkwenda. To nginya ũkorwo ũkĩbuku broti ĩmwe. Ndĩrenda nĩ ngũka gũkũnengera mbeca kahinda gatarĩ coho. Okay, na ngwĩciria mũhotani nĩ oneka. Reke, okay, ndĩna mũhotani. Ngũkwĩra tũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 570 31 31, account name pata, ũtũme 100. Mũhotani no rĩrĩa tũkorwo tũkĩnengera na mũhotani witũ wa ciringi 100,000 itĩna rĩrĩ rĩa mbere kũhĩtũkĩra 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo pata, ciringi nĩ 100, wĩhotanĩre 100,000. Na ndĩramenyithio nginya andũ arĩa makoretwo matũmĩirwo ciringi 5,000 nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Mũndũ ta Mwikali Masika wa Cira nĩ atũmĩrwo 5,000, mũndũ ũgwĩtwo John Njũgũna 5,000, na mũndũ ũgwĩtwo Miriam Magu ciringi 5,000. Felix Muteru, ũyũ nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000. Ngwĩciria twĩ nake mĩtambo-inĩ. Muteru. Hello. Kwĩrwo atĩa, mũnene? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Nyanyukie. Na nyukie mũico wa reri? Ĩĩ. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Ndĩ na kahandagia. Ya. Nyendagia kahardware gakwa. Oa, we wĩna indo. He hardware na igwe ĩbataraga mbeca nyingĩ, ti mũthako. Ĩĩ. Ta rĩu kũiga hardware ya hũthũ nĩ ta mbeca cigana? Ate? Kũiga ka hardware rĩ? Ĩĩ. Ngũbatara ta ngiri magana maigana? Ngiri hakuhĩ 200. 200. Ĩĩ. Ah, we wĩna indo, ngwenda gũkũhe mbeca no we wĩna kanyamũ. Reke tũhe mũndũ ũtarĩ na kĩndũ. Ĩĩ, aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkũgeretie Jaza kwa Ĩĩ, pata? nĩngeretie. Aya, nĩwe mũhotani wa ciringi 100,000. Ai ai ai, icio ciothe. Ĩĩ, ndakwĩra rĩu wongerere stoko. Ĩĩ, nĩnguongerera stoko. Ĩĩ. Ũkwĩra atĩa andũ a Nanyuki? Ĩĩ. Andũ a Nanyuki ũkũmera atĩa? Ndo Nanyuki ngũmera mathake Jaza. Nĩ ya ma. Ndahotana 100,000. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, thank you, thank you mũno makĩria. Ya, nĩ pata na ndĩrahĩtania tondũ tũramenyerete Jaza mũno makĩria. Rĩu nĩ pata, ciringi 100,000 ciathiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, na nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra. Nonsizi nĩ akũheana ciringi ingĩ 100. Ũguo angĩkorwo ndũnakĩhotana thĩinĩ wa ikereka rĩu, ndũkamake nĩ tondũ mbeca tũkĩrĩ oro nacio. Tũrathiĩ na mbere na gũteretanga na mũthuri Alex Mwathi na wakiri Mbũrũ Macio, na tũramũrĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wikendi, ũteti ũrĩa ũkĩgũmĩire bũrũri ũyũ, na iria ingĩ iraumĩrire nĩ ũhoro wĩgiĩ ciama, na ũhoro wĩgiĩ ciama nyingĩ. Ndiũĩ ũndũ ũcio ũngĩ support kana ũregane naguo na njĩra na atĩa. Arĩa maracemanĩtie mũthenya wa ira na nĩ kwarĩ nginya na retreat ya kwaria maũndũ maya, marakorirwo makĩiguithania ithuĩ tũkwenda kĩama kĩmwe, tũtikwenda ũhoro wĩgiĩ ciama nyingĩ, na maroiga o mekwenda kĩama kĩa UDA na matikwenda ũhoro wĩgiĩ ciama iria nyingĩ iragĩũkĩra. Na gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ ũroneka ta gũkorwo ũkĩgayũkania kambĩ ya deputy president, ũrĩa onake tarĩ mũthenya wa ira araugire andũ aya maroka na ciama ici rĩ, nĩ ihinda rĩao marateanga. Bũrũri ũyũ tũiga tuga twĩ democracy. Koguo mũndũ wothe ena rũtha rwa kwanjia kĩama kĩrĩa akwenda kwanjia. No njugĩte ũguo ĩ tondũ ũyũ nĩ ũrĩa sheria ĩroiga. No njugĩte ũguo ningĩ also nĩ tũririkane bata wa ciama. Bata wa ciama nĩ gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo ideological thinking, meciria na matanya ma kĩama handũ, ndũmĩre kiugo gĩa Gĩthũngũ, strategically. Ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩa ta kĩama? No ngĩrora bũrũri ũyũ witũ, gũtirĩ ona kĩama ona kĩmwe kĩ ideological idea, gũtirĩ ona kĩama kĩmwe legal, tũtirĩ kĩama ona kĩmwe kĩrũmagĩrĩra constitution yakĩo, kana nĩ Jubilee kana nĩ kĩrĩkũ, gũtirĩ ona kĩmwe, which means ciama cia Kenya itikoragwo ci ciama cia gĩsiasa, ikoragwo ciĩ ngari cia kũingĩra nĩgetha tũthiĩ gĩthurano tũthagũrwo. Nĩkĩo wonire KANU, ũkĩona Ford Kenya, oh, sorry, ũkĩona Ford, ũkĩona Ford Kenya, ũkĩona Ford United, Ford Utawala, tũgĩũka Wiper, tũgĩũka kakoboni ya ciama nyingĩ mũno. O mũndũ aranjia kanyamũ gake gagatuĩka nĩ gakari gake ga gwĩka atĩa, ga gũcaria votes. Ngai atũteithie nĩgetha mĩaka ĩno ĩgũka na haha kabere rĩ, twanjie gũkorwo tũgĩciria bũrũri ũyũ witũ ithuĩ ta group ta ĩno rĩ, idea itũ ya gũtongoria, to ĩyo nĩ ideological idea itũ ya gũtongoria rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩkĩo wona ta rĩu US manjirie na ciama nyingĩ hĩndĩ ĩyo mbere, no igĩũka igĩ scale down, igĩtuĩka ciama cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ, Democratic na Republican. Nĩ kũrĩ ingĩ, nĩ kũrĩ ingĩ na nĩ ikoragwo na mĩerekera yao, no ciĩ njĩra igĩrete. Wathiĩ Jerumani nĩ ũgũkora Peace Party, Green Party, ũgakora nĩ ciama ta igĩrĩ ũguo ithatũ, na ciothe andũ maikaraga hamwe makaranĩria, mageka atĩa, makarora magũthiĩ. Wathiĩ UK kwĩ Conservatives, kwĩ Liberals, no Labour Party, no kona mena meciria mao marĩa marorete ma gũtwarithia bũrũri na mbere. Ithuĩ ngwĩciria nĩ gũkũra tũrakũra, koguo nĩ twĩtĩkĩrio twanjie twamona angĩkorwo nĩ twama ta 10,000, tũgakorwo tũkaform coalition nginya hĩndĩ ĩrĩa ta andũ tũgokĩra twĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ bũrũri witũ tũngĩenda kũũtwara na njĩra ĩrĩkũ? Tũngĩenda kũũtwara kũ? Tondũ angĩkorwo mũndũ nĩ atuĩka wa kĩama gĩkĩ ũmũthĩ na nĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ rũciũ na nĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ rũciũ rĩ, mũndũ ũcio githĩ ti mũndũ wa maheni? Tondũ ndetĩkĩtie anything, he doesn't believe in anything. Ndetĩkĩtie anything, tondũ angĩkorwo nĩ etĩkĩtie no nĩkĩ gwekĩka etĩkio na acoka etĩkio ũyũ? Na nĩguo mũndũ akugĩte hau kabere atĩ Ngai witũ angĩtũteithia tũmenye atongoria othe tũrĩ nao nĩ arata, they are friends, na nĩ maikaraga round a table makaranĩria ũrĩa makũgayania keki ĩno ya Kenya. Wethiĩ na UDA na ũthiĩ na KANU na ũthiĩ na Ford Kenya, no gakeki gaka nĩ tũgeka atĩa, tũkarora tũkagana, tondũ nona othe no mararĩa mbeca cia thirikari, othe no maragĩa ngari cia thirikari, nginya andũ maritaire na nĩ maraheo pension na marĩ o harĩa front line ya gwĩka atĩa, ya gũthiĩ. Ũhoro wĩgiĩ ciama ici, wakiri, ũkwaria ũhoro wacio na nĩ ironeka ta rĩu mũno makĩria andũ arĩa me UDA nĩo marakorwo makĩregana na formation ya ciama ici nyingĩ, nĩ tondũ maroiga o kĩama kĩao nĩ kĩa UDA na nĩkĩo makarũmĩrĩra mwaka wa 2022. Gwĩciria na hau, my brother, Adaifat hanini, nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩega mũno. Ũkũrĩtie ũhoro wa ũrĩa kũraciragwo kũrĩa Nanyuki, tondũ nĩ kũrarĩ na different voices thĩinĩ, like any other party, kwĩna different voices ya ũrĩa kana gũgũkorwo kwĩna UDA nĩ gũkorwo na ciama ingĩ megũkorwo mena some kind of a coalition, kũrĩ andũ matarenda na kũrĩ andũ marenda. Nĩ ũkũĩ my former college mate Moses Kuria, MP wa kũrĩa Gatũndũ, nĩ ena kĩama gĩake ndaigua gĩretwo Kazi na Pesa. Mũndũ gwĩtwo Kĩũnjũri also, my mate, nake na kĩama gĩake na marasupport mũndũ gwĩtwo DP. The issue is, kwĩragwo wa mwega ũcirwo na ta wa mũru, na mwĩkũ igaga mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga karũrigi ageka atĩa, agetigĩra. Ta ũngĩrora debate ĩmwe ĩkoretwo thĩinĩ wa Jubilee na particularly pande mwena wa deputy president, moigĩte marutirwo Jubilee tondũ matirĩ na kĩ ona nĩgetha mathiĩ mambĩrĩrie UDA. No rĩu nĩwaigua nĩ moiga thĩinĩ wa UDA matikwenda andũ angĩ megwĩka atĩa, na nĩ tũĩ kuma 2010 twagĩa na constitution. No nyende kwĩra Kenya na andũ arĩa mararũgama, particularly gĩtĩ kĩa presidency, Kenya, you never succeed ũtarĩ na coalition ya andũ moreka atĩa, tondũ kũrĩ andũ maiga ithuĩ interest cia rĩu na ũngĩrora kũu my brother gweta Germany, ũiguaga nĩ guoka ta rĩngĩ Green Party maroka makaria ũhoro wa environment. Koguo nĩ tũrenda andũ nĩ marenda, okorwo nĩ Mount Kenya tũkoiga nĩ tũragũ support, I'm giving an example. No nĩ tũkwenda interest itũ ciĩke atĩa within a party. Number two, na this is elephant in the house thĩinĩ wa UDA. Andũ arĩa mambanĩrĩrie na kĩrĩa marari makoiga niĩ nĩ niĩ ngaheo direct ticket wa kĩ wa gĩtĩ kĩa gavana kana kĩa MP icio twĩkire atĩa. Rĩu karigwo atĩrĩrĩ, Maina wa Kĩhumo nake no hihi no ende philosophy, no ende gwĩka atĩa, no ũrerwo we wĩke atĩa, nĩ wagirio ũingĩre kama we no korwo rĩngĩ nĩ ũrakenio nĩ Ruto. For me, I have a different whatever for my personal reasons. Nĩ ũrakenio, no nĩ ũroiga no nyende, no nĩ ũramenya MP witũ tondũ matũraga na kĩ. Rĩu when the push comes to the shove, na nĩguo tuonire, I told you I was number 2 in 2017. Ithuĩ twetirwo gũkũ tũgĩtwo nĩ Uhuru na Ruto. Kĩama gitũ kĩa NARC Kenya, twĩna mũtumia tũhete gĩtĩo mũno wĩtagwo Rũire Wĩyathi wa Kenya second liberation, gwĩtwo Martha Karua. Tũkĩrwo twĩkĩre ngũbia, twĩkĩrwo nĩ ngũbia ya Jubilee nĩ president mena Ruto. Ciama icio rĩrĩa twathire kũrĩa twahũragwo ta andũ a opposition, koiguaga andũ oiga atĩ NARC Kenya nĩ tũra support Uhuru, kinya makoiga twererwo nĩ kĩ. Koguo rĩu andũ acio mathire tondũ nĩ Jubilee. Rĩu nĩ imagine nĩ gwathiĩ gĩthurano, andũ nĩ mwetĩkĩra kũingĩra nyũmba ĩyo ĩretwo UDA, nĩ kwambĩrĩria kũheanwo tickets iraheanwo, ũrĩa mekĩte atĩa, ũrĩa ikometie hĩa. Koguo the philosophy is nĩ tũkwenda kwĩyũria ciũria, twĩyũrie Kenya tũtirĩ tũrakinya na tũkugĩte haha twaiga America ina makĩria ma mĩaka 200 na democracy, nĩgetha gũthiĩ ciama icio ithiĩ ikĩnyihaga magĩe na two dominant parties, Republican, Democratic Party. Britain makorwo na ciama ithatũ, kĩama kĩa Labour, kĩa Conservative nĩo metaga Tories, na kĩama gĩtagwo Liberal, maikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Germany, Kenya we are still crawling. No mũngĩthiĩ ũnjĩre rĩu nĩ ndagũtigiria ũcoke gwathiĩ nomination rĩu ningĩ andũ mambĩrĩrie gwĩka atĩa. Koguo tuge nĩ nguga andũ arĩa mararũgama president nĩ tũkorwo tũkorwo twĩna a lot of wisdom, ona ta ithuĩ tũrarũgama. Ta rĩu nĩ ndĩrorio, wakiri, ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? I have not made my mind. Na rĩmwe tũtiroiga rĩngĩ bona mwari nĩoiga ũhoro wa ideology. Kenya ideology nĩgetha ciama icio ciuge Democrat twĩkaga maũndũ maya, tũrendaga ũhoro wa kũrora wa njikũ, you know, andũ a Republican maroraga andũ a biacara nene, gwĩkagwo ũguo after many years. Koguo rĩu one of the issues nĩ kĩndũ gĩtagwo preservation. Nĩ ngwenda gũthiĩ mbunge nĩgetha ngagĩa na voice ya kwarĩria andũ a gwitũ Gĩthũngũri, nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩgwĩka atĩa. Na nĩ tũrera andũ, ta rĩu twerirwo bwana Maina, tũkĩrwo tũthure thuti, na kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ nĩ nyamũ ĩtagwo kĩ, tondũ ũrerwo ũcagũre president all the way. Rĩu andũ acio mathiĩ kũrĩa mahanaga mbũri merwo tũrenda gũkũ mageka atĩa. Nĩ tũrenda andũ ona kũngĩa gũgacagũra individual. Wona Maina wa Kĩhumo nĩ mũthuri mwega, wona Mr Alex Mwari nĩ mũthuri mwega na nĩ ekwenda gĩtĩ kĩa gavana kana gĩa senator, tiga kũmũrora kana nĩ kĩama kĩrĩkũ. Look about harĩa oimĩte, nĩ mũmũĩ wĩra ũrĩa mũrutithanĩtie wĩra nake, somebody who can deliver. Na tukimurika tatiga tumurike o ndeto ĩyo, mũthuri ti Mwathi, nĩ tondũ wakiri handũ twĩrire atĩ ũngĩcagũra the same people gũtirĩ different result ũgũkorwo ũkĩona. Na andũ aya rĩ, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ information ya ciama rĩ, Jubilee nĩyo UDA, andũ no arĩa tũthiĩ kwa ODM, andũ aya no arĩa tũthiĩ okorwo nĩ Wiper, andũ aya no arĩa, gũtirĩ na any difference. Na ngwĩciria nĩho mũthuri ti Mwathi akĩũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũkiumio kĩama gĩkĩ ũgathiĩ ũgathondekage the same same people? Exactly, tondũ ndaigua Mbũrũ akiuga atĩ twĩ young, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkorwo na ideological parties. Ndarigwo the meaning ya statement ĩyo. I'm still, we are shaping it, we are shaping. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, o nĩ gwĩtĩkania na nĩ ciama iria ikenjagio Kenya rĩ, itenjagio nĩgetha ciĩkĩre mũndũ ũndũ, ikoragwo ciĩ tũkari twa gwĩka atĩa, twa gũthiĩ gwĩka gĩthurano-inĩ. Na ũcio nĩguo mũtino ũrĩa mũnene mũno, tondũ ũmũthĩ we are one of the most literate country Africa ng'ima. Nithuĩ tũratwarithia, even twĩna andũ ta Makau Mutua, professors US, na nĩ aingĩ mũno. Koguo tũrĩ andũ athomu mũno, tũrĩ andũ me mbere mũno, na tũtiagĩrĩirwo, tũtingĩhota gũthiĩ the same curve ya mĩaka 200. Twagĩrĩirwo ũmũthĩ twanjie kũgĩa andũ makwanjia gwĩciria today, what is our ideology, nĩkĩ tũrenda gũtwarithia na mbere. Akorwo nĩ SME gũcikũria, ũmũthĩ tuge nĩyo ideology itũ ya gũkũria SMEs. Akorwo nĩ Labour Party, twanjie gwĩciria twĩna maũndũ macio. Tũtiagĩrĩirwo gũikara ũguo athũngũ matwĩraga atĩ tũtirĩ tũrakũra. Na gũtuga Tũrĩ akũrũ, we are old enough. Andũ acio no o aya tũrathura no rĩu nĩguo matwete nĩguo ideology icio ngugĩte hingo ciothe. Acio rĩ matirĩ na ideological kĩrĩa movement, kĩrĩa whatever thinking. O meciragia ũhoro wa gĩthurano kĩu kĩngĩ, ũrĩa ngacagũrwo gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, ngacagũrwo atĩa. Na nĩkĩo ũrona maratũthogothania ũguo, tondũ no gũtinda magĩka atĩa, matũthiũrũkia. You are right, UDA is an affiliate party ya Jubilee. Koguo UDA hau no Jubilee, hatirĩ difference, they think the same. Koguo hatirĩ tofauti ũngĩrora kĩama ũrĩa kĩngĩkĩra andũ a bũrũri. Na rĩu andũ acio matangĩ othe matangĩehera, gũtirĩ ũndũ bũrũri ũngĩcenjia. No mahote kwehera ũmũthĩ? I can tell you 100% no, tondũ andũ a Kenya matirĩ tayarĩ for change. Aha. Koguo nĩ kuga thĩna wa bũrũri ũyũ no wakiri, tondũ ta rĩu na handũ kugĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũmainũki othe, no wahutia ha kũinũki othe tũkambia we ũrauga ũguo, tondũ ng'ania nĩ arenda kũrũgama mwaka ũyũ ũngĩ. Gwĩciria andũ mwarĩ atananyita icio, ngugaga ideologies develop. Ta rĩu ũngĩrora ideology ya Labour Party na Conservative Party, it has developed for a long time, nigetha gwathi gũkamenya andũ aya meciraga ona tawe, nigetha ũkinye harĩa arĩ hĩndĩ ũtarĩ wĩra rĩu ũrathiĩ ũgĩkaga atĩa. Even individuals develop. Koguo ndoiga ũhoro wa ideology, tũthiaga tũgĩkaga atĩa. Na njĩre Kenyans, gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ tũgĩre Bill Clinton kana tũgĩre Obama kana tũgĩre atongoria kuma Europe. No ithuĩ tũgwĩka atĩa? Tũmenye andũ aya nĩo twĩ nao, no tũgerie gũ choose the best among us, tondũ ta rĩu tũtingiuga ithuothe nĩ tũhanaine. Na nĩ ngũgeretie kũgweta andũ njũĩ. Ta rĩu nĩ ndakũhe example ya my party leader wĩtagwo Martha Karua. Nĩ ndakwĩra mũndũ ũgwĩtwo Muhisa Kitui, nĩ tũĩ wĩra ũrĩa mũnene arutire kũrĩa kwa UN. Nĩ ndakũgwetera ũhoro wa Kibura Kibwana. Nĩ kũrĩ Kenyans tũngĩcagũra meke atĩa. Koguo tuge atĩrĩ, no ta rĩu Kenyans nĩ Amwe magatuĩka atĩ ti Serabo. Niĩ ndiũĩ Kenyans has Serabo. become a very tribal country. Na nĩ ndakwĩrire gũkũ ngĩkwĩra o bũrũri ũkoragwo na wonje waguo, o ta ũrĩa o mũciĩ ũkoragwo na wonje waguo. Na gĩkwĩra ta kũrĩa South Africa wonje nĩ kanitha, nĩkĩo wonaga president makoragwo na ndwarĩ constitution-inĩ angiuma kũrĩa gwa ithĩramu, kũrĩa north hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yumaga Saudi gwa Christians. Na koguo gũkũ wonje witũ nĩ ũkabira, na ũkabira ũcio mugaga tũrenda metha harĩa keki ĩragayo ĩkorwo ĩna kĩ, tuone mũndũ witũ. Koguo tũkoiga, let's get the best as we get to that ideology, tũigue nĩ twakinya, tondũ wenda wĩra ikĩtwo no tũtingiuga nĩ tũkinyĩte harĩa. Nĩ ndakwĩra ũrĩa kinya America siasa cirekirwo hĩndĩ ya Donald Trump, tũkona kinya magĩka siasa cia third world countries. It takes time mũngĩthiĩ ũigue atĩ nĩ mwagĩa nĩ mwaiga ithuĩ tũrũagĩra small businesses na ithuĩ tũrũagĩra big businesses. Ĩno nĩyo ideology. So na gwĩciria ũhoro wĩgiĩ formation ya ciama ici nyingĩ, nĩkĩo maybe DP arauga ũcio nĩ ũkabira, tũtiganai na ciama ici, nĩ tũgĩtigana nacio ici cia regions. Tuge Ũguo nĩguo tũrĩake. Tũraga aingĩrĩte ciama nyingĩ mũno. Nĩwe arĩ KANU, oima KANU nĩ acokirie akĩingĩra kĩama gĩtagwo ODM. Oima ODM nĩ acokirie akĩform kĩama gĩtagwo URP. Oima URP nĩ acokirie agĩthiĩ Jubilee, rĩu ningĩ UDA. Same case applies to Raila. Raila nake ambĩrĩirie Ford. Ford Original, magĩthiĩ Ford Kenya, oima hau agĩthiĩ kĩama gĩtagwo UDP, akiuma kũu agĩthiĩ ciama kĩrũndo. Koguo tũke tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona Uhuru marũa no marĩ ona history ya kuma ciama, gũtirĩ mũndũ tũngiuga atĩ ũyũ nĩwe kĩ. No tũkoiga atĩrĩrĩ, what is the reason? Tugire worota mũtongoria cia Raila tu ithuĩ Wanjikũ, korwo no tũkorwo tũkahota kũmũria ĩ woimire kũrĩa nĩ ũndũ wa nĩ ideology wareganire. Ta ũngĩũria ta rĩu mũndũ ta DP marũgamire na Jubilee, ũraigua kũiga maũndũ marĩa mega mothe macio nĩ marĩa nĩ hondereka atĩa, no marĩa moru mũno ndatigĩra Uhuru na mũndũ ũyũ ndaroiga atĩrĩrĩ, araheo mũcara nĩ Wanjikũ, okorwo nĩ ngandi ta icio ndĩronire nĩ cia Wanjikũ. Mũndũ ũyũ ahetwo kũrĩa aikaraga nĩ kwa Wanjikũ. Oige ta ũrĩa Jaramogi oigire 1966, oige niĩ ndikwenda kũrĩa mũcara wa tũhũ itekũruta wĩra, reke resign nĩgetha ngahota kũhoya kĩ. No rĩu aregeire harĩa na nĩkĩo tũroiga ta ũngĩrora kinya ona Raila ũcio tũroiga 1997 rĩrĩa maregire kũiguithania na UDP na kĩama kĩa Ford Kenya, oimire kũrĩa Kĩbĩra akiuga acagũrwo kĩ. Rĩu andũ maregeire harĩa maroiga nĩ a Jubilee na nĩo marahũra kĩ. Rĩu tokorwo wĩna mũtumia waku nĩ mwahĩtania, aroiga Maina kĩhumo nĩ mũru mũno, nĩ mũthuri mũru mũno, no ndarenda kuma ũke na mũtumia ũngĩ nĩgetha mũkũrie mũciĩ ũrĩkũ. Rĩu arenda kũregera kũrĩa oire bedroom, ndakũheaga your conjugal rights, ndakũrugagĩra, nĩwe wĩhũragĩra nguo, tondũ kwĩna athuri mareka atĩa. Koguo tuge ũngĩthiĩ wone relationship nĩ yatuĩka irredeemable, tũrĩa ndonire Mandela oiga kũrĩa mahĩtania na mũndũ gwĩtwo Winnie Mandela, oigire our relationship is irredeemable. Ruto ndohereirwo harĩa na mũkanda, no uige niĩ tondũ ndi Kenyans, rekei ndũgame haha nĩ muona ũrĩa njĩkĩtwo eke atĩa. No rĩu ũramũkora e harĩa, it doesn't make sense. This is what we call hypocrisy, and people now in 21st century we need to stand up to be counted. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu angĩkorwo mũthuri ti mwathi, mũndũ ũyũ nĩ auga ndarahota kũruta wĩra, aroiga atĩ anga state machinery atĩ ũrĩa ĩhũthĩrirwo na no igua ena borithi atanga 257 o hau thĩinĩ wa thirikari oro ũyũ, agacoka akoiga atĩ no retreat no surrender. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkĩheania atĩ na mahĩtia ma thirikari? Mũrandwara ciaca cia kwaria Ruto na nĩ ngũrega, tondũ andũ arĩa mamũmenete nĩ maragia against him. Niĩ ndi I'm neither there or here. Niĩ ndĩ mũkenya waragia my thinking, ndirĩ mwena nũmĩrĩire. Rĩu anjia kũnjĩra kũndindĩka rĩu ciaca icio mbũrũ anjia kũrehe rĩ, nĩ ngũrega. Nĩ ndagweta reality, Nĩ ngũrega. ndĩrenda It's not kũrehe reality siasa. tondũ wa He's also my wagweta friend. atĩrĩ, arĩhagwo nĩ thirikari yet Nĩ aramĩhũra. Ona rĩrĩa nĩ arĩhagwo nĩ thirikari, the same government, na ndarĩ ndacagũrĩtwo nĩ mũndũ, not be elected. Tũcoke tũrore, rĩu nĩ agweta anga security, nĩ tũronire andũ security iria nao makorwo nacio othe Ĩ tondũ ndũngĩaria ũrĩa aratinda akiuga ndũngĩaria cia mũru no wage kwaria cia mwega. Kwaria cia mwega na ndũkarie cia mũru. If you give a list, give a whole list ya maũndũ marĩa wĩkĩte atĩa ũrũgamĩrĩire, tondũ is a government requirement atĩ ndakorwo niĩ ndacagũrwo in a particular position, installment ciakwa ciĩke atĩa irorwo nĩ thirikari. That's a requirement by law. Na kũrĩ mena indo nyingĩ kũmũkĩra in the same government, andũ anyinyi kũmũkĩra senator mena thigari 380, which means nĩ siasa tũreka atĩa tũrahũra. Mũndũ ekire, mũndũ ekire ũndũ ũrĩa niĩ ndoraga niĩ mũno nĩ kũrora ngageria ku analyze harĩa we Ruto we mwenyewe arĩ aria against the president. Tiga no ũhoro wa BBI ahũraga, ndi ndaigua ũndũ ũngĩ oigĩte against him. I have never heard, na no nyende mũndũ anyonie clip ĩrĩa arĩtie against the president of the Republic of No njĩraga, "Show me your friends and I will tell you." That's neither here, that's politics. That's propaganda. Don't get muzzle. You can't muzzle people. You can't muzzle people. Yeah, from calling you anything. Nukurika he mundu wetanire mwana wa ngui. You can't muzzle them. You can't muzzle them. Okay, sawa, reke Ngwenda atiriri. Right of reply nĩ korwo nĩ ndakĩheo, ũigire kwĩna right of reply kũrĩa igoti nĩguo twĩkaga. Nĩ ngũkũnengera. Thank you very much. Ngũnengera rĩrĩa ĩgaite kũraihu nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria. Ngorwo gĩkũmenyithia gĩciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies. Ũyũ nĩ thukuru wa kĩrĩu na wĩ kũrĩa taũni ya Murang'a. Edinburgh College wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, mena library na lab cia kĩrĩu na hostels nĩ thondeke wega mũno makĩria. Ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ manĩrĩire intake ya September harĩ kothi cia diploma na certificate, nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, human resource management, electrical installation, fashion and interior design, aviation, gatagatĩ ka kothi ingĩ nyingĩ. Diploma ya health science ũrabatara ũkorwo wĩna C plain, kothi icio ingĩ ũrabatarania C minus, certificate nĩ D plain, na kothi ciothe cia moko wĩna D gũcoka na thĩ no wĩke kothi ĩrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie. Bithi nĩ hũthũ na no ũrĩhe o kahora o kahora. September intake no ĩragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũmacerere kũrĩa Murang'a taũni ĩ harĩa kũng'ethanĩra na Murang'a University. Namba cia thimũ nĩ 0711 607 607, 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Arĩ na Edinburgh na nĩgetha ũkorwo ũkĩgwatĩra mathomo marĩa makĩagĩrĩire. Nao Farmhold Ventures Limited nĩ maragwĩtĩra Matu Town View, broti cia 50 by 100, kilomita 5 kuma taũni ya Matu. Thogora nĩ 120,000, wĩkie deposit ya 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa kahinda ka mĩeri 6. Kwĩna maĩ na thitima. Broti ici nĩ njirigĩre na igekĩrwo nginya kĩhingo. Mena discount kũrĩ andũ arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi. Kwa ũhoro makĩria ĩtĩkĩra kwaranĩria nao kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ iria nĩ 0703 55 44 33 kana 0704 55 44 33, 0704 55 44 33, kana ũmacerere kũrĩa Doctors Plaza, second floor, opposite Cooperative Bank. Kuona broti ici no Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Thengiũ mũno makĩria gũtira tũratiria na nĩgetha Nonsizi akorwo akĩorera mwaro mena ndagĩtarĩ, na ngũmenyithie nĩ ũkũnengereria 100,000, 100,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number 570 31 31, account nĩ mwarĩga kiugo pata, mbeca nĩ 100, ũtũme ciringi 100 peke yake wĩhotanĩre 100,000. Paybill number 570 31 31, account nĩ mwandĩke kiugo pata, ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre 100,000. Ndĩrenda gũkũnengereria wakiri right of reply. You cannot preach water and you are drinking wine. Na maina wa kihumo ngwire, this is 21st century, 20th century. Riu mbũri nĩ ciarĩrĩria andũ marĩithagia andũ rĩrĩa ta rĩu maina tũngĩthiĩ ũke na arata aku moke manume nawe ũcoke ũrũgame harĩa uge ĩhĩ. Andũ people are able to read between the lines, na njuge in a fullness of time, and I hope nĩ live long enough na bwana mwana nĩ live long enough, deputy president agatuĩka president, tuone kana nĩ agakena deputy wake ũrĩa macagũrĩtwo nake, kana nĩ constitution yugĩte mwĩna same joint atĩ andũ marakũruma makarumaga kinya mami wanyu, makarumaga baba wanyu wakuire. Tũkoiga nĩ tũkwenda ũngorwo wĩ a leader. Ta rĩu gĩkorwo ndĩna political party, ta rĩu gwakwa wabici, ta rĩu ndĩ gũkũ kwĩna na njĩraga mawakiri marĩa nyandĩkĩte, tondũ nĩ ũkahingũra wabici yaku, tondũ kũrĩ andũ ũrĩa ũgwĩka gũkũ na itarĩ kuo nĩguo ũgeka atĩa. Koguo ũtakanyuĩrĩire ndoige kĩ kerita. Koguo njuge ta rĩu na tũrĩiga kana ta rĩu rĩrĩa tũrĩiga kũnyua waini na ũrapurichi maĩ, ta rĩu nĩ tũngĩri kũrĩa Kayole. Kũrĩ andũ makiugĩte mena narrative ya hasora, ũgakora andũ marahũrwo nĩ mĩkora, no we nĩ ũroiga nĩ ũrenda kinya ngũkũ ciaku ikorwo ciĩna GSU cirarangĩra, ũkorwo kinya mĩgũnda yaku nĩ wagĩrĩirwo kuga, tondũ ithuĩ tũrĩ a hasora, nĩ tũroiga tũrenda kũrora Wanjikũ ũyũ mũnini wĩ gũkũ rĩ, reke niĩ no nyende gũkorwo ndĩna andũ 10 tondũ ndirĩ nĩ ndĩrakĩrangĩrwo nĩ Wanjikũ, nĩ nyendetwo nĩ Kenyans mũno. No ũroiga ũkanegena mũno, andũ aku makanegena mũno, makoiga kinya nĩ mekuma Eldoret moke makũrangĩre, no gũgĩcoka gwĩkwo kwena gũkerwo wĩna andũ 258. Nĩkĩo tũroiga, if you are drinking, if you are preaching water, please don't drink wine. Na tũkoiga nĩ tũkwenda atongoria maheo gĩtĩo. Ta rĩu gũkũ wandĩkĩtwo gũkũ mwena ũngĩigua ta rĩu nĩwambĩrĩria kũ preach gospel gĩtiga ya Kameme, atĩ tũraigua mũthenya waragia ũhoro wa Kameme, ũtukũ tũkaigua ũraria station ĩrĩa macindanaga na Kameme, nĩ ũkũbutwo nĩ kũndũ nĩ andũ it doesn't matter. Koguo nĩ tũroiga mwacagũrwo wĩna right ya kuga, tondũ rĩrĩa tũraria tiketi-inĩ ya president kana governor, mũndũ ũrĩa tuonaga na nĩkĩo kinya mũndũ atekagĩra gũtuĩka running mate, tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũratuĩka president ena uwezo mũnene, ena andũ aingĩ gũgũkĩra, hihi ena mbeca nyingĩ gũkĩra, ena experience gũgũkĩra. We watuĩka running mate rĩ, and you have a choice ya kuga, niĩ ndigũtuĩka running mate waku, ngwenda gwĩka atĩa, become my running mate. Koguo rĩrĩa twarũgama na rĩu ũngĩrora ta ũngĩũrio na wĩ mwanake mũthomu mũno, ũrio mũndũ ũrĩa warĩ vice president maybe 19 19 1976, ndũngĩririkana. No ũngĩũrio mũndũ ũrĩa warĩ president gũkũ, tũngĩkinyia mĩaka 100 nĩ tũkaririkanaga the fifth, the fourth president of the Republic of Kenya, no tũtikaririkana no warĩ vice president, no warĩ deputy na kĩ. So nĩkĩo tũroiga mũndũ ũrĩa wanengerwo maũndũ macio, reke tũrũ okorwo nĩ twaregana nake, reke twĩyeherie, tuge niĩ maũndũ macio ũreka nĩ ũrarehire mũtumia ũngĩ gũkũ, tũtikwenda mũtumia ũcio, tondũ mũtumia ũrĩa wahikio nĩ baba wanyu nĩwe ũtuĩkaga kĩ, nĩwe ũtuĩkaga mami wanyu. Thank you. Reke tuge ũhoro tondũ wa mahinda, Mr. Mwathi, ngũnengereria ndagĩka 1 na nĩgetha ũtũtirihe. Ndĩratheka nĩ arguments icio cia gĩciaca ĩ, no njega. Ah, njuge Maina, twĩna thĩna bũrũri-inĩ ũyũ na Ngai nĩ agũthiĩ agĩtũteithagia nĩgetha tũkĩume ho. Mwaka wa 2016 17 rĩ, andũ a kũndũ gwĩtagwo Olmoran nĩ macinĩirwo manyũmba, mahiũ mao makĩũragwo na makĩhana ta maingatwo. Mwaka ũcio nĩguo gĩthurano gĩekirwo. Ningĩ nĩ kũranjirie rĩngĩ, rĩu kuona kwĩna thĩna mũingĩ mũno na andũ nĩ macinĩirwo nyũmba. Njũrie thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũnene, nĩwe ũronania andũ ũrĩa makĩroretwo nĩ andũ aingĩ, atware thigari nĩgetha anine ũhoro ũcio, na andũ a siasa macarie kĩũndũ kĩrĩa gĩkorwo gĩkiuma hau, tondũ kĩũndũ kĩu ti kĩa mahiũ, ti gĩa kũhũrana, nĩ gĩa siasa, tondũ gĩũkaga o gĩthurano gĩeka atĩa, gĩakuhĩrĩria. Ngai witũ atũteithie nĩgetha tuĩke atĩ na andũ aitũ mũririkane atĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩtirĩ na itherũ, gĩtirĩ na itherũ. Twĩmenyerere, twĩmenyerere mũno. Aha, thank Na you. kanitha ĩtuĩke kanitha ya kũhunjia salvation ya Jesu Kristo, tũtige maũndũ maingĩ ma kũrehe ũteti kanitha-inĩ. Na kanitha is not a socio economic institution. Kanitha nĩ ya kũhunjia salvation. Paul erire andũ ake hĩndĩ ĩrĩa manjirie gũ question, makĩanjia kuga ũrĩa magũkorwo na maũndũ maingĩ inside the thing that he had started, akĩmera, "Follow me as I follow Christ." Christ ndatwĩrire twake cukuru, ndatwĩrire twĩke maũndũ macio socio economic, atwĩrire tũmenye twathomithia andũ nĩ magũthiĩ gwĩka maũndũ macio on their own. Aha, thank you. Wakiri. Njũragia ona gĩka maũndũ mothe, if Jesus was here, what would he do ũhoro wa socio economic political issues? Nĩ njũĩ nĩ angĩra andũ nĩ mũkwenda mũcagũre andũ ega, nĩ mũkwenda mũcagũre andũ mararora economy ya bũrũri, na njuge na nĩkĩo aiguire akĩra andũ, "Give Caesar what is Caesar's." Koguo njuge, ingiuga andũ arĩa tũraheo kamweke nĩ atungatĩri, kamweke kanini ũkahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, with decorum, na ũkamenya ĩyo nĩ spiritual institution. Na njoke njuge ndĩna arata aingĩ mũno ahunjia mararũgama, na ndiũĩ kana rĩrĩa tũngĩkĩmera kana megũkiuma kũu nao mathiĩ town hall meetings meke ũrĩa nao. Nĩ ndĩraigua makiuga, makoiga nĩ ndĩraigua ndĩna mwĩto wa gũkorwo ngĩ-serve kĩ na kũruta kara nĩgetha thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na muone marathiĩ kinya mena kara mbunge. Njoke njuge ũguo, my brother oiga tũrore ũhoro wa COVID, let's become our brothers, our sisters keeper. We have a country rĩu, na tũngĩhoya kura mũno tũcoke twage andũ a gũgatũikĩria kura, doesn't make a lot of sense. Na njoke njuge bũrũri ũyũ nĩ witũ na twende, na inyuĩ andũ a media mwĩna wĩra mũnene mũno, tondũ rĩrĩa waikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ gĩtĩ kĩnene mũno, na Ngai nĩ agakũria kĩũria. Maina wa kĩhumo kahinda gaka waragĩria andũ aingĩ mũno, koguo andũ nĩ mũhunjie thayũ. Njiguaga kũrĩa gwitũ Kameme nĩ ĩroigire, koguo nĩ mwĩtĩkĩtio mũno. He research ĩrekĩtwo, ĩroneka institution ĩrĩa ĩtũracĩtwo mũno Kenya nĩ ya media. Ongorwo nao nĩ kanitha-inĩ 80% ya mũndũ. Kũndũ nĩ tũthiaga kanitha-inĩ kana synagogue kana kũrĩa mosque. Reke tũkorwo tũrendwa kũnyitithania na twendane, na njĩre bwana Mwathi, I hope he also becomes a arũgame, tondũ he is a very intelligent man. Nĩ njiguaga, nĩ nyonaga passion yake, nĩ ũrona kĩ. Koguo nĩ kwendwo arũgame nĩgetha agathiĩ maũndũ macio, agathiĩ kũmũigĩra mbunge. That's where legislation is done, that's where policy is done. Hau niho ũngĩka atĩ, tondũ no ũnegene ũkoigaga no wĩ hau, tondũ andũ arĩa oru mũno maina nĩ arĩa makoragwo marĩ ega maregaga kũ participate kĩ ĩmwe tũraga mugaga ateti, just go there nĩgetha you contribute gwĩka atĩa. Koguo na tugaga man is a political, a man or a woman is a political animal. Na kando ĩrarĩ na birthday, nĩ rakũgeithia mũno, ĩtagwo Gidi Gideon kũrĩa gathirũ-inĩ, marauga mũgeithio mũno. Atĩ ona ũngĩkorwo gakeki gatirĩ gararĩra, ũngĩhĩtũkĩra na hau no ũkĩrĩe gakeki mwena. Bwana Mwathi, thank you very much. Thank you. Mwathi, ũngĩrũgama kũgĩtua kũrũgama? Hey, ndĩcirĩte maita maingĩ ndũgame gavana wa Kiambu. Okay, very good. Ndĩcirĩte maita maingĩ mũno, no ngacoka ngarora ndutĩre wĩ andũ wĩra ndĩ gũkũ. Ah, rĩu rĩciria rĩega. Koguo mũtirĩkĩrĩrie Mwathi arũgame Kiambu ta gavana. Thengi mũno makĩria. Reke ngũtige na thũgũrĩ ngwara-inĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte, nĩgetha nake Nonsizi makorwo makĩingĩra na rĩgĩtarĩ tũkorwo tũgĩkĩmenya ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthingatithia na gũgĩkua mwĩrĩ ũyũ witũ, nĩgetha tũgĩkinye matukũ marĩa tũkiugaga na tuone njiarwa na njiarwa citũ. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wĩroreri waku na gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thũgũrĩ ngwara-inĩ, Nonsizi akorwo akĩoerera mwaro.